Imenya ikuhenania na ciugo cia tu nigetha Ngai ndakanarakare marakara make makinyirire nginya njiarwa cianyu iria ciĩ thutha gĩtigage ikwaria ciugo njũru agiai ciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ũgatũshare, ũgatũraikĩra, ũgatũsubscribe-ira, na ũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell, na ũgatwandĩkĩra thamaji hau thĩ. Ngai witũ akũrathime mũno. Ũtasubscribe-ĩte, please tafadhali twakwĩhoya twĩnyihĩtie mũno gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, kana twĩta nĩkĩo kĩigaga family ũtũsubscribe-ire. Ndũkariganĩrwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes endia a mĩgũnda yao ĩkũrĩa na nyukie. Mĩgũnda yao nĩ ya 50 by 100, marakondire ciringi 1,195. Deposit nĩ ciringi 60,000. Ofici ciao ciĩ kũrĩa taũni Ruthuri, Sheikh Karume, Shiamcourt 3rd floor, room number 303. Namba ciao cia thimũ nĩ 0720699701. 0720699701. Nĩngũcoka njokerie erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga arĩa makoretwo magĩtũhũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Manoa kuma Nyĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Manoa nĩ atũcerera, mũndũ rahũrĩire thimũ akĩnjũria Kaitere gakũrehe mũhunjia ũrĩa wararĩte mocarĩ kwĩrĩkanĩte nĩ mũkuũ. Niko hapa leo. Rĩu nĩndirikana mũthenya ũcio nĩanjĩrire atĩ ndiarĩ mũkuũ nĩkĩo ndĩ muoyo. Nĩkĩo ũranyona. Ona rĩu. So karibu sana my brother. Asante sana. Kũrathime nĩguo ndogeithia ndoa yaku nĩ acirika aku aya. Nĩma. Na nokĩo magĩkũnyoteire. Ĩni. Ona warĩkia kũmageithia rĩ. Tũhe mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Tondũ nĩ ndarĩ gĩikaro gĩkĩ na ngĩkorwo nĩ ndakĩhũndũka itũra rĩa Nyĩrĩ. Na norĩo nyumire. Nĩ kũndũ kwĩna bũthi mũnene mũno. Amen. Na Ngai nĩ atũririkanĩte. Amen. O ta ũrĩa naumierirwo atĩ kũrĩa Isiraeli andũ akuo nĩ aririkane. Koguo Ngai ndateaga andũ ake tene na tene. Nĩngenete nĩ gũkorwo njokete gĩikaro gĩkĩ. Na tondũ gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩrathime. Nĩ ngoretwo hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno. Nĩ andũ mĩtambo-inĩ. Tũgakĩhoya maũndũ ngũrani. Na andũ aingĩ kũrĩ makĩnjũragia ũhoro wa iroto. Tondũ nĩ twaririe ũhoro wa iroto gũkũ. Na gũkĩoneka andũ aingĩ matikoragwo na ũtaũku. Ta rĩu mũhunjia kana Mr. Kabori nĩ harĩ mũirĩtu ũranjũragia kana wanjũrĩtie. Akanjĩra we nĩ ararotete. Akona hena ng'ombe na ina twana twĩrĩ kana tũcaũ. Tũcaũ tũu twĩrĩ agacoka akona mwene akĩmĩkama. Na akona harĩ na mori hau thaka mũno. Rĩu akĩhe ũhoro ũcio nĩ kĩũria aranjũragia to nĩ harĩ mũndũ ũramwendaga. Rĩu akanjũria kana ũhoro ũcio nĩ mwagĩrĩru. Na niĩ gũkĩhĩtũkĩra Ngai ngakĩona ng'ombe ĩrĩa tũcaũ tũrĩa twĩrĩ ĩrakiuga ũyũ ũrakama mũndũrũme akĩrĩ na mũtimia na nĩyo ng'ombe ĩrĩkũ. Nĩyo ng'ombe ĩyo. Na ĩna twana tũigana. Twĩrĩ. Koguo mũtimia angĩkĩingĩra hau nĩ haroneka hena ũgwati. Tondũ ona agĩkama ũyũ ũrakama nĩ ĩraikia mateke. Nĩ gũkĩonania ona mũtimia ũcio wa mũthuri ũcio rĩu ng'ombe ĩyo ti mũkenu. Nĩkĩo haraikio mateke. Koguo nĩ kũrĩ ũtaũku wa ũhoro wa Ngai maũndũ-inĩ ona makothiri-inĩ thĩiniĩ. Koguo he maũndũ maingĩ magĩkoretwo ho na nĩ tũgũkĩmaria
hau thutha twakiaria kiugo kia Ngai kuringana na uria Ngai aharireirie. Asante sana. Uguo ni kuga muiritu uyu arahenio ni mundurume we na mutumia na ciana igiri. Na mutumia na ciana igiri. Na mutumia uria already ni amenyete ndeto cia muthuri uyu nikio araikia mateke. Nikio mateke no nginya ikie to ni arona ugwati wa mucii wake ugithira. Na no yona atimia ni ahoi. Ni ahoi. Koguo ni tumatiaga muno. Niguo. Tondu ni makirungaga micii. Ni uhoro wa ma. Na magitikagira nginya uhoro wa kanitha. Ni uhoro wa ma. Ni. Actually ni manyita ni maprayaga party nene. Jarie muno. Na jarie tondu ona ringi ni ukoragwo wewe na indo moko no nduri na idea. Ndui na miara mano. No gakora mama no agweta kaugo. Na ringi mugeka undu. Na no jarie kidogo horo ucio wa iroto. Nima. Ni kuri andu matetikitie horo wa iroto. Muno. No wega. Niguo. Mundu ni ari witikio wake. Niguo. Na ithui githomo-ini giki gitu ya kiroti nikio twitagwo aroti. Kwaga kurota ni mehia. Actually ni mehia. Ni uritu muno tondu no uriguo muraraniria na Ngai na njira iriku. Nduma-ini. Tondu riu ihinda-ini ritirira Ngai okaga kwaraniria na mundu hakwa haha. Thaa ici Ngai atwaragiria na njira ya iroto, njira ya cioneki. Uguo hindi ira Ngai arakwariria na uhoro wa iroto ungenagia muno. Urotaga uria kuri. Na warota ni kuhingaga. Na Ngai ni akwiraga nginya uhoro wa rucio muno. Nginya uhoro wa mwaka ugoka. Uguo ugikorwo hau na ni urotaga na tikuga ati iroto no cia kurinu peke yao. Aca mundu wothe no akurota. Ni mundu wothe. Ugikorwo ni urotaga ona ithu no turotaga no gakora kiroto kiu ni gia kugitira hinya. Niguo. No kahurira mutungatiri ta Manoa. Niguo. Muri riu ndarota nona. Tondu ni kwari kurota no tauri. Utauri ni kuri andu aria mamurirwo gutauraga iroto wega peke yake. Ati ona no uturi urotaga na ndui iroto imaanishaga ati. Niguo. No ni kuri mundu wamuritwo ni Ngai nigetha ataurage iroto. Ngire tiguo. Amen. Tota andu aria mathiumuraga thiomi. Ni kuri andu aria mathiumuraga thiomi. Ona kuhunjia. Ona kuina. Na kuina maundu macio mothe. Maundu mau tona iheo cia roho. Uguo ugikorwo wi hau na ni urotaga na ni urotete iroto kana kiroto igakugitira hinya ni tondu kirio muoyo ni ugutura urotaga uragira muthuri uyu thimu. Amen. Ukamwira riu ni ndarota no tondu kiu ni kiheo giake gia kutaura iroto tondu ona korwo ni mwiritu ucio ni arahurire thimu anjire ndirarotire na ng'ombe irakamwo ni mwene no hena tucau twiri na ni akoretwo akienda kuhika ni ndingihota kumutaurira uguo ni ndingiramenyire. Niguo na mafiu na roho wa Ngai ndima wataurwo uria kuri. Muthuri ucio ena mutumia na ciana cigana? Ciana igiri na mutumia ucio wa mbere ti mukenu. Ni araikia mateke nake muiritu no we mori eno wi haria kando mori gathirange itari njeru na itari huti ina riri wa Ngai mwega. Uguo ni wega turumagirire maundu mangi tondu na miaka ire riu twinayo ni miaka ya kumatha ugi na miaka ya kugimara meciria ona ngoro na miri nginya mikire-ini ya maundu. Riu ni tumite stages iria cia kwiragwo matuhuhu kana kuhenagio. Ithuĩ turi andu akumathaga uhoro uria mwega. He mundu warire mandiko-ini ugwitwo ndika ni Dauda ndiracaria ugi uria wa matoria fethe ĩcaragio wega naguo taũku ngaumatha na kĩo muno. Hau kĩenda hauga nigetha menye gwĩtigĩra Ngai uria gũtariĩ. Amen. Ithuĩ tiguo maandĩko macio maugaga niguo marauga. So my brother Manoa, karibu sana. Asante sana. Ni muno. Eka wega nĩ kũguũria ũhoro ũcio wa iroto tondũ andũ nĩ magĩchambuaga harĩa matĩrĩire. Amen. Yes. Ũmũthĩ watũrehera kĩ? Mũthĩ ũhoro ũrĩa naguo ndateithio nĩ Ngai nĩ ũhoro ugukorwo kiuma ibuku ria Samueli wa mbere hau 28 tukuruti hau 10 tuthome o hanini nigetha mundu akorwo agitaukwo uhoro ucio ugukorwo uri otariĩ. Twambĩrĩrie 10 ambĩrĩria 10 namba cia magũrũ-inĩ andũ arĩa mena Biblia ĩno twĩ nayo nĩ 363. Irauga atĩrĩrĩ, nake Saũlũ agĩkĩhĩtĩra harĩ we akĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova akiuga ũũ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, hatirĩ ihũra ona rĩmwe rĩrĩ gũkora
ni undu wa undu ucio mundu wa nja ucio agikiuga atiri ngukurehithirie agikiuga atiri ndehithirie Samueli 12 kauga atiriri na rira mundu wa nja ucio onire Samueli akianirira na mugambo munene ningi mundu wa nja ucio akiariria Saul akiuga atiri wahenia niki akiriwe Saul muthamaki ucio agikimura atiri tiga gwitigira kai ukuona ki nake mundu wa nja ucio agikira Saul atiri ni ngai nguona ikiuma nathi agikimuria atiri ihana atia ihana taki akiuga atiri ni mundu mukuru urabata ehumbite nguo ndaya Saul agikimenya ati ni Samueli agikinamirira agiturumithia uthiu thi hakinyie hau akimwinyihiria amen akimwinyihiria yes uhoro ucio andu a Ngai yes ni uhoro mwarie kuri andu ni njui mana uthoma na ringi ni makimenya haria turi yes na kuri ngi mundu gukiwigua rita ria mbere uhoro ucio ni waigua ni harerwo uhoro wa mundu wa nja na kioretwo Saul ni muthamaki na mundu wa nja uyu ari mundu wa nja muraguri koguo ni kuga ginya muthamaki ni athiite kwa muraguri nigetha aragurirwo na muthamaki athie kwa mundu wa nja uyu ni araguriirwo to ni twaigua na tuona angiko ni muthamaki na ni agucaria mundu wa nja muragurire ni kuonania ona ihinda riri kuri andu mathiaga kwa raguri nigetha maragurirwo na uhoro wa magegania ni ati ona raguri ni uri hinya waguo very true tondu ni waigua mundu wa nja ni arahura roho wa mundu ukuite uretwo Samueli yes na ungithoma wega maandiko guku mundu gwitwo Saul aikaraga ni Rama na mundu wa nja uyu kuri ari ni kuraihu na itura riu riari ria muthamaki na kuria mundu ugwitwo Saul mundu ugwitwo Samueli athikitwo ni kuria Rama na nietia roho wake kuma mbirira akiarahura roho wa Samueli kuma mbirira yes ugiuka ginya hari muthamaki na andu aria makiri advisors a muthamaki yes yes no horo wa magegania hau hari ona thiri roho ria ona warahurwo mundu wa njoria tondu mundu uri ari wa Ngai Samueli hari hinya iguire wa mundu gwitwo Samueli tondu ari ndungata ya Ngai agikayururuka yes agikayururuka koguo gukayururuka kuria ni kuronania ona mundu wa Ngai akuite ni hari hinya waguo na nikio tuthomaga nginya uhoro wa Elisha ati kiimba giake ni kirarahura andu makuite mbutu nene yes igateithia Israeli bara-ini mundu ugwitwo Saul ni akionire ni Samueli yes na magikiaria uria maririe ndikwaria muno uhoro uria ndirenda kuheana thiini wa uhoro ucio ni uyu ati ni kuri maroho makoragwo kuo makuragura yes na no wage kumakurana ungikorwo tari thiini wa Ngai yes tondu mundu gwitwo Saul haha acaririe mundu wa nja muraguri ni onete uteithio wake hau ni ho kinyite o tori ona ihinda riri kuri na andu aingi muno mararagurirwo na no uragurirwo nginya ona ni mundu ureita wa Ngai no uhoro ucio gukuragurira we no wone tori wama koguo one mutimia kana na mwanake yes kana one muiretu yes kana ona mutimia ni agiaga hihi ihinda irito akona muisho wake no athire na njira iyo andu a Ngai ihinda riri turi ni rio gwati niguo to kwina maroho maingi muno mahana tarima tondu mundu ugukwarahurira mundu kaburi-ini tiga guthaka nake mundu ucio ndugathaka nake mundu wina hinya ni mundu wina hinya muingi yes
na ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ kũrĩ na maroho mau maingĩ mũno makoretwo andũ aingĩ makĩhĩngĩka makaga ũtaũku wa Ngai wega na magatukanĩrwo na ona ihinda rĩrĩ tũrĩ to ngĩmũtungatĩri nĩ thiaga mathiko na kũndũ kũingĩ nĩ ndanathiĩ kũndũ gwĩtwo mocarĩ no rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa ya mbere rĩu nĩ gũthiĩ gũtungata tũgakora mũtimia na nĩ wa kanitha andũ arĩa mocarĩ makamba makatukanĩrwo to nĩ megũkora ena kĩndũ yohete gĩthito na nĩwe ũkoretwo eciarĩndĩ wa kanitha koguo mũndũ ũcio nĩ arahũthĩra mahinya moragũri nĩgetha ahote gũkorwo aikarĩire gĩtĩ kĩrĩkũ koguo mũngĩkorwo mũtarĩ na roho wa Ngai ũndũ ũrĩa no mwage kũkũrana na mũtimia ũyũ ũhurũkĩte wĩ mocarĩ andũ acio mocarĩ makarega gwĩkĩra nguo kũmwĩkĩra nguo makauga no mũkire mũmwĩkĩre no marauga ũguo nĩgetha mũke muone tiguo matekũmwĩkĩra marenda mũke muone mũndũ ũrĩa nĩekĩrĩte gĩthito mũndũ ũcio to no mũkũmũthika tondũ ona kĩrĩ na gĩthito muoyo wake na Ngai nĩo marĩ hamwe ũkona nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka thiri-inĩ no andũ a Ngai matiramenya to nao aingĩ nĩ makoretwo makomete mũno o mocarĩ yo ngathiĩ nĩgetha wone Ngai nĩ arutaga wĩra o mũtimia wa kanitha andũ aya mocarĩ ũkaigua makiuga nĩ mararemwo nĩ kũmwĩkĩra nguo tondũ nake ũyũ ũrarema gwĩkĩrĩka nguo ena hinya wa ũngai tondũ akuĩte Ngai-inĩ andũ arĩa maraigua magĩthiĩ kũmwĩkĩra nguo makaigua matirĩ na ũhoti wa kũmwĩkĩra nguo irĩkũ agagĩtĩrwo andũ arĩa marĩ a kanitha arĩa na matetukanĩtie magekĩrwo nguo agekĩrwo nguo tũkona ciugo cia Ngai itithiraga hinya to nĩ tuonaga thĩinĩ wa ũhoro ũrĩ Joshua-inĩ ũroiga kĩimba kĩa mũndũ wa Ngai nĩguo amen gĩtingĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia koguo konania mũndũ wa Ngai ona akuĩte arĩ ona riri wa Ngai na nĩkĩo tuona kĩimba kĩa Elisha nĩ kĩagĩire hinya kuma harĩ Ngai gũkĩgĩa mbũtũ nene na nĩkĩo tũrona kĩimba kĩa Musa nĩ kĩragucanĩrio nĩ ngoma kana shaitani na mũraika wa Ngai no mũraika akahota wa Ngai tondũ mũndũ gwĩtwo Musa akĩrũgamĩte wega ũhoro-inĩ wa Ngai koguo ũhoro-inĩ ũyũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ andũ nĩ marenda methuthurie wega na ciugo icio ndĩraciaria to kũrĩ kũndũ ndĩrarĩ crusade o gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na kũrĩa twarĩ crusade rĩtwa rĩa itũũra rĩu no rĩtwa iritũ ndikũrĩgweta mũno na tũrĩ crusade nĩgetha tũmĩambĩrĩrie harĩa tũigĩte gĩtĩ ta gĩkĩ njikarĩire ndĩ ũmwe njikarĩire ngĩigua nĩ ndaganda mwĩrĩ ngaigua nĩ ndaganda mwĩrĩ ndageria gwĩciria nĩkĩ to mũndũ wa Ngai angĩkĩiguaga nda no nginya ũkĩhoe Ngai ngĩkĩhoya Ngai ngĩigua mũganda ũcio nĩ wathirathira no ti mũthiru na nĩ crusade tũrenda kwambĩrĩria amen crusade no twathiĩ kũmĩambĩrĩria macini citũ ikĩhĩa ciothe ciahĩa ciothe na nĩ kwambĩrĩria tũkwambagĩrĩria na itiuma wathe ona mũnini tũkĩkĩng'eng'ana nacio no rĩmwe naniĩ ngĩhingũka meciria mũndũ rĩngĩ nĩ athiaga thĩ no Ngai agacoka agakwarahũra akĩnjarahũra ngĩona harĩ na hinya fulani wa itũũra rĩrĩ na kĩwanja kĩrĩkũ tũkĩgeria kwamba kũhoya Ngai mĩmero yakwa ngĩigua nĩ yora
Nĩ roho wĩna hinya. Nĩ roho wĩna hinya mũingĩ. Na nĩo harĩa tuonire roho wa mũndũ ũrĩa mũragũri mũndũ wa nja wĩna hinya tondũ nĩ ũrahota kwarahũra mũndũ ũkuĩte na agoka na akoneka nĩ woyũ na makaranĩria na mũthamaki. Tũgĩkĩnyitana moko andũ a Ngai matihotagwo ona mwagĩa na ũritũ. Tũkĩnyitana moko mwanake nĩkĩo ũiguaga thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ bata. O ta ũrĩa nyũmba wonaga indo ciothe ciĩ bata. Arĩ mũiko, arĩ gĩtĩ, arĩ tawa, indo icio ciothe nĩ cia bata. Mwanake nĩwe watumũkire kanua akĩhota gũtũhoithia tũrĩte mĩmero na tũkĩhoya ndagĩka 2 tũkĩhingũka. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩ ndungata cia Ngai. Roho ũrĩa warĩ hau warĩ roho mũritũ to itũũra-inĩ rĩu nĩ harĩ mũndũ mũragũri na ndakenaga nĩ ũndũ wa kũhunjia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. No ira wa ma macini iria citũ no moko tu twacigĩrĩire. Twacigĩrĩra nyamũ igũtũgiĩte tũkarehe nginya fundi cigĩcoka muoyo rĩngĩ. Fundi akageria kũng'eng'ana nacio igĩcoka muoyo. Ciacoka muoyo ona ithuĩ tũgĩcoka muoyo. Mũndũ wothe warĩ gĩikaro kĩu na tũkĩhunjia Ngai na andũ Ngai agĩteithia makĩhonoka. Koguo nĩ kũrĩ maroho marĩ hinya na maroho mau rĩ nĩ makoragwo kuo thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ ona kanitha-inĩ. Tondũ twakĩigua he mũtumia ũmwe wĩna gĩthitũ no nĩ tũrona ũngĩ aragocithia Ngai ona arĩkĩtie kũhurũka. Koguo nĩ wega mũndũ o wothe to maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maroka mahana-inĩ ũkagĩa roho wa gũkũrana ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega kana ũrĩa wĩna roho wĩhithĩte. Tondũ na maroho nĩ magĩaga hinya wa kwĩgarũra na makegarũra na njĩra ĩhana ta ĩrĩ ya ma. Andũ a Ngai maroho mau moru to nĩ maingĩ mũno nĩ mokaga na ikĩro nyingĩ. Ta rĩu nĩ twarĩtie ũhoro wa kairĩtu ngĩũka gũkũ na hau kabere keitĩte na Ngai angĩndeithia ngĩgateithũra gĩkuũ-inĩ kĩu. Kairĩtu kau thutha ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Nĩ tũrageririe gũcaria na ithe tuone roho ũyũ woimĩte kũ. Tũrakora mĩaka 15 thutha cũwe wakwa nyina nĩ athiĩte akanyua ndawa kwa mwarĩ no ũcio ndakĩhonokire. Ũcio nĩ akuire. Nĩ roho ũrĩa na nĩ waigua nĩ mĩaka igana. Nĩ waigua nĩ mĩaka igana ĩyo mĩaka 15. Ũcio nĩ mũndũ nĩ kuonania mũndũ athiĩte primary agathiĩ nginya secondary agathiĩ nginya harĩa hangĩ. Ũcio nĩ roho woimĩte kũrĩa harĩ cũwe. To roho ũrĩa ũrĩera-inĩ ndũkuaga. Na nĩkĩo kũhĩndĩ twarĩtie nawe ngakwĩra kana tũkarĩria thikĩrĩria tũkona no ũrote na mami wanyu kana baba wanyu na akuĩte mĩaka mĩingĩ. To roho ũcio ũrĩ oho. Amen. Rĩu mũirĩtu ũcio andũ a Ngai tũrakĩona harĩ igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrutwo na tũinde ithe ndakĩrĩ na ũgĩ kana nyina ndĩrakĩmonia roho wa kwĩita igongona rĩrĩa rĩrutagwo makinya marĩa mathiagwo nĩgetha roho ũcio thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo ũthame na ũhuke. Na ũhoro ũcio tũgĩka igongona rĩu na aciari acio ũrandirikania akorwo nĩ ũthiĩte itũra rĩtagwo Caka. Caka nĩ ume harĩa kĩganjo kwa borithi ũke ũhĩtũke nyamũ ĩ hau ĩtagwo New KCC ũhĩtũke he thoko ĩ hau nene mũno ĩrakirwo mũthamaki ũrĩa ũrarĩ ho mbere. Itũra rĩu ũtanoka gũkinya hau thoko-inĩ
he mutito wi hau wa thirikari na mutito ucio wa thirikari ni hari muti mundu oimaga nginya Murang'a agoka na mukanda wake akeitira hau Ngai aumite o Murang'a uria ungi akauma Meru na maroko muti umwe yani waigitwo uraga giandu agoka nake akeitira o hau ungi akauma kuri aroima undu ucio ugigakinya kuhingukirwo maitho ni andu aingi muno mundu aumaga kuraihu agoka gukwira ha na niho twacokire tukinyitana tugithio thiini wa muti ucio na tukiruta igongona na muti ucio ri kuma hau uhoro ucio wa andu gukaga kwitira hau ugiuka ugithira koguo ni kuri maundu mendaga igongona maundu maingi ni mendaga igongona o toria wonaga mundu angikua ni arutagirwo igongona ona mwanake na muiritu magitua kugurana ni kuri igongona amen ona gwitikia uhoro wa Ngai na kuhonoka ni igongona ona mwana angiciarwo ni igongona no kaingi na kaingi andu ni makoma mahingikite maitho makaga kuona igongona riria ringirutwo tariu ona ungikona mwanake onyuite njohi muno ni hari igongona riria wagirire kuruta nigetha njohi iria ikinye muthia tondu no ngimutwara rihabu kwa hinya wa Ngai kuri makifauruaga no gicunje kiria kinene ukoraga ni giacokerera o njohi iriku ni kuri igongona riria wagirire kuruta ria mundu uyu waku njohi ino akorwa gitigana nayo amen Odo wothe taru no wone ni ukihiki no wone ringi wahikia mutimia ringi wahikitio ni mundu ungi handu hau ungiaga igongona ria mutimia uyu wahikitio ni mundu ungi no wene koguo mundu wa njoyu kana mutimia uyu umenye heno ritu muingi muno mugukorwo naguo nake hangiko hatari igongona amen na nikio wonaga ginya twana ona ungihikia mutimia wina twana twana tutu no wagiriire gukorwo kiruta igongona ututigithukanie na kuria na family iria kana ruruka ruria na nikio rona matuko maya ni ukihikia mundu ringi na twana tu ugagiturera wi muthuri na tukagimara no gakora magimara makagia mufango tondu arutire igongona mufango uria mekugia ringi ukiri na kindu wi muthuri makona nigetha kindu giki twigwatire muthuri uyu no twikire ate no tumuninire na wiro ucio ri iteguthie muno ri he muthuri wa gwitu na Ngai amuhurukie thayo muthuri ucio ahikitie mutimia wina ciana na ti uru no ciana iria ciagimara muthuri uyu makamwire ndie mugunda nigetha makikanjane mbia no muthuri agakirega to ni areka mathabu ma thutha aya ria monire muthuri uyu anga ni agugitura miaka mingi muno akiri o muoyo na ni marakienda indo ici magikibanga no ko hinya wa Ngai mundu wa Ngai ni ekiraga njata yake ya kuona makimunyita to muthuri ni anogete nginya ni wagaka kanyumba gake kando na magaikara kando agigitaimwo agiuka gwake o aingira akiumirirwo ni andu ake makimugutha wega biu muthuri akirikirio arikirio thakame yo yaitikire kuu gwake nigetha one thakame ya mundu wa Ngai ndiuragira na mundu wihokete Ngai makimithika mamithika makiriganirwo ni kuri thirikari to thirikari yoka na ngui yokire ikiona thakame iriku andu aria gutiari undu ungi no kunyitwo manyiti ona matiarire indo icio nake muthuri akua muru wa nyina to matiagayanite mugunda naya ni manyitwo okire nake akiendia mugunda wothe na akiumira andu aria magitigwo weru-ini na magitigwo njera koguo ni kurabatara igongona rio undu wothe urathie gwika
ndukae guikara ta mutumumu maundu-ini to ni uri korererwo ni kiundu gigukue ta mbathi na ni kiorona ona umuthi muni arenda gwiciria muno nginya ona ciana ciaku iria wi nacio tondu ona wi nacio rimwe ni uretigira kana ni ugakorwo ri kuo rucio niguo tondu ni megukubangira kau ni tuiguaga muno na guku Kilifi ukaigua thuria kuu uria moragagwo makiigagirirwo ni wacawi no muthuri arenda kweherio nigetha indo ici cioneke ona riu ni uraigua nginya guku gwitu na titene no wiki ino uraigua mwanake ekuraga nyina tamakaka muthinja na akamunyita kia hinya koguo ni kuri magongona turaga gukorwo twina mo turi aciari tukarikira muno maundu-ini no tukaga ugi amen na nikio nginya uhoro wa umuturire wa maundu maria maitu ma nduire oni ugukora ringi ni ruracio rurikuo ringi anake aria mari giikaro kiu ni anyuia njohi no kuri ruracio ugakora ruracio ruru mutimia mwene kuu kana muthuri ni arauga andu aya matikaheo naki handu au hari ono ugwati hena ugwati munene leke andu acio ona ko ni njohi hindi yo mekunywa reke manyue to ni hindi ya ruracio ona okorwo ni hindi tariri ria kindu gigwitwo irua leke mwana akorwo ni mama we ona akorwo ni munyui wa njohi amuhoe kindu gigwitwo irua leke tutige kuira maundu to maundu mau ukuira uge uyo akuheo bia tuo cia kunywa leke ona amuhe 500 ona okorwo hihi wakimuhe tari cia kuyuraga to ni nyingi leke akanyuo na nirire itura nigetha undu ucio ona ukimenyeke na mundu ria ngoro yake kene to ni kwaga gukena na ya gukena mwana waku ni egũikara agikahona ciĩga iria ciake niguo ona mwana uyu no akure ukorage anake aria angi niwe arahurwo ni anake aria angi na ni mundu wina hinya niguo to mundu uria kihumo giake nginya haria mamawe ni hagire gikeno ona ni ugukora mundu ucio angihikania reke tucarie maundu tutige kumahuthia angihikania ringi ni kuona ndarahota guikara na atimia amen koguo ni turenderwo ihinda riri maundu mothe tukamekaga na ugi amen na andu a Ngai maundu mau mothe turaria thiini wa giikaro giki urathikiriria ukunure matwega biu tondu maundu mau maihurite micii itu ni gukira tukirite na kwina mathina maingi muno micii to tari uguo nie ndi muhunjia thiini wa kanitha maundu maria njemanagia namo ni maingi na ni maritu no Ngai ni aheaga njira turi aria twinao gukagia riumiriro na riumiriro riu ligakorwo ni riumiriro riega mundu ucio ringi akorwo ni ekugiikite matuko maingi muno thutha akagiika akanyaririka no agoko hario uhoro wa Ngai undu ucio tukaucaria kuhitukira Ngai no koneka no undu ucio gatuika wa kwagirira bwana asifiwe amen koguo ni wega tukinyagire maundu na ndoiga uguo ndi thiini wa uhoro wa Ngai amen na ndiroiga uguo tondu ni hunjitie miaka mingi na ni ndioneire maundu maingi niguo na ngirikiriria tondu uhoro wa Ngai wi cama niguo na no utamburuke muno na ni wega kwaria uhoro munini nigetha mundu agiotauku ngwaria o ndaika 2 tu kana 3 uhoro wa mwanake twathomaga nake kanitha mwanake ucio muthenya atindaga wira wa gwaka hwaini ari caretaker koguo gugigakomwo thaa 8 ucio tuku ni andu akoragwo ari maitho na atinda wira mwanake ucio muthenya umwe to ni ari family ya twana twiri etereire na twana twake akireherwo cai kirio kiria gutungio ni muka ni ucuru muhio amen no kwa hinya wa Ngai to ni mundu twakiri nake kanitha na twari ahoi mutimia yoka kumuikiria ucuru wi muhio
kana gake gagikaya no gatirakaya ni undu wa mutimia gukorwo na ucuru ni ure twana tuthakaga gagathecwo ni kindu uyu akinamirira curu ukigera iguru curu giuko ukihituka oi wahituka mutimia no gukiura ni gwagithirio ria gwagithire to gwakiri uhoro muritu gwa cifu thirikari no mwanake kuri handu akirugamire biu athie gwa ciana akiuga we ni akuite ni akuire to ni ugicinwa gicinagwo niguo gwituika to ndakiriho ndangigicirithika koguo mundu uria ugukorwo na ciana ici ni mutimia uriku uyu mathie gwa cifu akiuga o uguo ni akuire we niguo na mundu muku ndangikihota gugiteithia mundu ucio rucio no wamukorire no to ucio rucio ko no mwake mukorire tia ni undu ari mundu wa Ngai ni guthirathiraga mutimia ucio twatuiria to no nginya utwiria andu aingi maikaraga uguo ona matiendaga gutwiria kaundu woka kanini kana munene twatuiria tukiona nyina to ukireo maundu mehithaga muiritu munini ni agerekete kairitu na kahio nyina wake kairitu gake kana gatari gake nyina agerekete kairitu muiritu roho uria koguo andu a Ngai leke kaundu kanini kana kanene koneka tugakamathia kwitukira Ngai na tugagakinyira no horo cio ri tukurutite haria ibuku-ini ria Samueli wa mbere uthio thome 28 wambiririe ona no wambiririe hau kiambiriria ona no uthome riothe nigetha hote gutaukwo mau ni maroho maria mari ku ihinda riri na ni marenda gukuranwo muno koguo igongona ni rirendekana hari maundu maria twinamo thiini wa matuko maya ni tutigei gukoma no horo cio ri ni ndawaria kuringana na uria Ngai andeithia muthenya wo muthi giikaro-ini giki kia nikio kiigaga koguo ni ndakena na Ngai arathime giikaro giki na ni ngoretwo na andu aingi kuria kanitha-ini magithikiriirie turi guku magagiuka tugakihoya Ngai agika kuringana na wendo wake no kuri magiukite makingurira ndarama ngakira Ngai ni wega Ngai abarathime na no tukihoete hamwe na tugakikenanira to Ngai ni wakugocwo ni andu othe amen ciugo cio waria muthenya wa umuthi tareke ngwire kaundu kamwe gaku riu binafsi amen nduni ni ngikuwe miaka mingi thutha no riu ri mundu wothe wi mwiri-ini ri ndanginyita uria urauga amen ni uranyita no mundu wina roho wa Ngai reke ngwire ni uhetwo kiheo gia gutariria uhoro kahora ni gukiria hunjia mokaga guku kana ukikora rake arahura roho wa Samueli na no wega tondu o mundu ni ari mwito wake na kiheo giake uria Ngai amuhete no we kiria wikaga ri ni utaragiria kahora wega tondu ru ni una ni uria ndataukwo ru ningi muthenya wa umuthi ti uria ndanataukwo mbere yo na yambe nguri undu umwe agoro kuri mundu koragwo keririo muno ni andu aria othe mokaga hanini muno nyiranyita na kaingi tondu nini ni sterling ya andu ari ya andu aya sterling itu na ciugo cio waria muthenya wa umuthi ni ciugo cia bata tondu thiini wa 100% 95 ni ara mena maroho moru moraguri na to nginya uragure uthuce mbugu niguo nginya gwiciria mundu uru na ngoro ni uragite kana oke ni umunuhite na otoguo mutungatiri Manoa auga andu ni matige kuhuthia maundu tu business tondu rakora kaundu kaka gekitwo ni cucu ni acucu na ku tondu riria mundu aragithi kuhura guitiriria muthuri wake ucuru ri kana riria mwana oya mukandathi iteri ithe ndona ni roho tiroho wa guka ni roho koragwo kundu kuu ucuhiriire ni tondu ingiuga atene ndathi kwiyita
na bari tutia kuita na ni nginya ni mwana gitu na niro hokora mathina na no wega kuroraga tu na to kuita ni ukoraga nginya ringi kwina mwana uratumwa kangathia ni akomia kiongo na atumwone ithe kana atumwone nyina aromia kiongo ta ndurume by the way niguo seriously uguo ri ni no njugi atiriri hurira muthuri uyu thimu ni undu wa undu uri ungikorwo ugikugia we ni undu wa roho ucio wonaga tokoragwo ucuhirire kwanyu tondu ri ni ihinda ria kunina maroho maya ri ni ihinda Ngai amurite na akarahura muthuri ta uyu kana akarahura andu taria njukaga nao haha Ngai atwarahuririe andu na njira nyingi Ngai aratwarahurira anabii Ngai aratwarahurira atumwo Ngai aratwarahurira aringia ciama Ngai aratwarahurira nginya aheani airira agukuonia we uria wagirirwo ni gwika Ngai aratwarahurira nginya arutia magongona aria mararuta magongona na roho wa Ngai Ngai aratwarahurira nginya madagitari maria moe guthondeka ndawa cia miti Ngai akamarera ni ukaheo kamuti uguo kanyua tondu Israeli magithiaga thibitari kumba ithen githe timite Ngai akigite ona tene tutahetwo wiathi githe duranyita na ndirauga thibitari ni njuru ndirauga ndawa ni njuru ni wega turumagirire na kihoto na nikiguire na haria kabere ndakwira ithu nitumite stage cia kuhenio nitumite stage cia kuragurirwo kana guthucirwo mbugu uria gutari ithu tu stage cia kumenya na mundu ni arathuca mbugu uria kwagirire ni na mano oguaria aria Ngai amen ndiguo amen uguo ni ngwenda mano watuhe namba yake ya thimu ni 07 0706 874 216 Apostle Manoa kuma kuria Nyeri na ni tukona muthenya wa tungata very good ukoro uri muthenya wa keri Tuesday koguo ungeigua no wende guka ni uguka na tuonane to Ngai ni mwarie na ungikiremwo hihi to maundu makiri marito hihi matuko maya na no mari kihutha ona thimu ikiriho no twarie na maundu Ngai atuike wa kumeka uria magiriire amen na o Sunday ni muthomaga na Sunday ni tukoragwo no horo wa kugocithia Ngai thiini wa kanitha-ini wa New Foundation kuria gwitu Nyeri na ni kanitha tukoretwo naguo miaka mingi thutha wanjitio ni athuri aingi mahurukite no uhoro ucio turi onaguo nginya muthenya wa umuthi Ngai amurathime ungikenda guka tugithomithanie hatire na uhoro wa kurigiriria amen Ngai witu amurathime muno na ona we mano wa Ngai akurathime Ngai agwike maundu mega wiro ucio Ngai ambirie thiini waku reke atuike no kaurikia Heribot inaga Jehova handire kaniro thiini wa ngoro ya Ibrahimu na agicihitira mihitu iria yama atwa mihitwo uguo ni mitheru ni uranyita uguo nawe ni no nguhoere wega wa Ngai ukorwo thiini waku uhoro ucio thii na mbere na kuheana ni tondu o mundu ni ari kiheo giake tondu uguo rauga ni ndingihota na o mundu ndagitari ro muthondekaga ni uhoro wa ma guku ni mitambo-ini yandikio kiigaga ndukariganirwo turugamirwo ni Boma Epic Homes endia a migunda na migunda ya ikuria na nyukie ni ya 50 by 100 na marakwenderia ciringi 195 na deposit ni ciringi 60,000 ofisi ciao ci haria Siam Court 3rd floor room number 303 na namba ciao cia thimu ni 0720699701 namba ya mitambo yandikio kiigaga ni 0723023684 na Ngai witu amurathime. Hihi niwe ati kuigithia na ngundu noguo uigithia urota guithagia thogora. Boma Epic Homes tuna project njeru kuria mwena na Nyuki ireretwo na Nyuki Epic Garden. Ni ndagika 30 tu kuma na Nyuki town handu etagwo Segera kuria tuna broti cia 50 by 100 iria twaga kwendia thogora wa ciringi 195 mbeca farifari na woka waigithia 60,000 icio ingi tugakuhe mweke wa mieri ingi 6 urikie kuriha kundu guku kwina mai na thitima ni tiri munoru na kwina mathibitari macukuru ona ningi wabici cia thirikari kana cio tungata wa muingi tucera wabici-ini citu kuria Shime Court Sheikh Karume Road room number 303 ngorofa ya gatatu kana tuhurire thimu namba 0720699701 0720699701 Boma Epic Homes, we bank on soil.